Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ndagweta mukunoria ndaoya rikwagerere wana kunoria ndo ange arioma gunegeto ndagweta mukunoria ndaoya rikwagerere wana kunoria ndo ange arioma gunegeto. Ni muthenya turagwitira muthenya mwegama muthenya munene uria Ngai athagathagite wa gukunoria mathina-ini mirimo-ini thieya-ini mathire-ini utumwo-ini ona kioho-ini ogio giothe. Ni muthenya munene tugakorwo naguo wa gukunorio morito-ini maitu ni Ngai the Ngai morio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. Eheria thieya ukio kunorio no kunorio ringi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai morio na Ngai Roho Mutheru. Ukiuma kuo mweri imwe mweri wa mugwanja ni uguthii ukiugaga Ngai ni mukunoria tondu ni agukunuritie. Eheria thieya ukio kunorio ni kiugo kia Ngai. Ni mweri imwe Friday ya mweri imwe mweri wa mugwanja kuku Theophilus Church Njathaini Marurui. Irikana ni Friday ya mweri imwe mweri wa mugwanja. Ngai akurathime ni ngakorwo kuo. Ni Bishop John Gethire ngakinya tene. Amen. Na tugakorwo na Ngai the Ngai morio na Ngai Roho Mutheru oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho ni tugakorwo oro hamwe na murata waku ri ukamurehe na mugikinya mugoka mwihariirie gukunorio kwehererio thieya nigetha twigwatire kiria Ngai witu arenda twinyitire uthamaki wa Ngai witu. Ni mutongu, ni wohoraga, ni uhonagia na ni uteithagia andu aria mehariirie kweheria thieya meteithirio ni Ngai. Eheria thieya turathimwo ni Ngai. Eheria thieya urathimwo ni Ngai. Amen. Amen. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake ithijiro kũu thĩ yo
Mamoine maindukire Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtwarwo Babyloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo. Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Makarĩrio kũrĩa marabatara gũkorwo magĩkolektwo magatuĩka agũkolektwo. Na ithuĩ nĩkĩo tũratuire matua, nĩ tũrĩcemanagia thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova nigetha tuigue ũrĩa Jehova arenda na ithuĩ, nigetha tuigue ũrĩa aratũreria mũthenya wa mũthĩ, kana tuigue ũrĩa arenda na mĩtũrĩre itũ. Mwathani Ngai twaraheo goci. Niĩ ngũtwarithagia thĩinĩ wa tabarĩra na ya gĩtuamba kĩa Jehova, njĩtagwo Grace Wanjiru wa Macharia,
na makiria mothe nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Mwathani Ngai twala ũheo ũgoci. Ndenda tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũragũcokeria ngatho ona tũgagũtia mũno Mũrungu wa Isiraeli nĩ ũndũ ti-itherũ gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ mũhuro ũrĩa wa riũa kana kĩrĩ kũu matu-inĩ Mũrungu witũ na njamatu-inĩ Ngai kĩngĩringithanio nawe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario baba matu-inĩ mahinda marĩ mothe njamatu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ kũnyiha tũranyihanya nĩ cia baba matu-inĩ kĩgongona kĩa mũmĩraho gĩa mega Mũrungu wa Isiraeli, tukihera mawĩhia na mawaganu maitũ mothe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ mothe marĩa twĩ na tũtoe kĩgongona kĩa njamatu-inĩ Ngai marĩa tũngĩkorwo twarĩtĩra tũnĩo twitũ Mũrungu wa Isiraeli, tũkaigua na matũ maitũ Mũrungu wa Isiraeli, tũkona na maitho maitũ Mũrungu wa Isiraeli, tũgathugunda na ngoro citũ ona meciria, tũkahutia na moko maitũ ona tũgakinyanga na magũrũ maitũ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twahoya kũrekerwo ona gũthario nĩwe. We ũthuthuragia ngoro citũ na meciria, thuthuria ngoro citũ mĩaraho mĩega kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na kũngĩkinyanĩra kwĩna ũndũ ũngĩcukĩra Mũrungu ũngĩtwĩcukĩra kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kũgera thakame ya Mũrungu Jesu Kristo ũraitĩkire mũtharabai-inĩ kĩgongona kĩa ma. Twahoya gũthambio ona gũthario nĩwe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe kĩgongona kĩega ona tũgĩthiĩ kwambĩrĩria baba matu-inĩ tabarĩra ĩno ya mũthenya wa mũthĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nyamatu-inĩ Ngai twetie kĩambĩrĩria kĩega gĩtagati Mũrungu wa Isiraeli na twacoka kũrĩ kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ waku Mũrungu wa Isiraeli. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũrahoya kũrutwo nĩwe, tũrahoya kwarĩrio nĩwe Mũrungu wa Isiraeli nĩ tondũ nĩwe ũthagathagĩte ngoro citũ Mũrungu wa Isiraeli mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa ma nĩgetha tũigue kumana na kũrĩ na tũigue baba matu-inĩ kĩgongona kĩa nyamatu-inĩ Ngai ũrĩa ũrenda kumana na ithuĩ Mũrungu wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai. Nĩ ndĩgũcokeria ngatho na ngakũrĩra ingĩ kĩgongona kĩa nyamatu-inĩ Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa nyamatu-inĩ Ngai. Nĩ wa wĩ baba matu-inĩ kĩgongona kĩa nyamatu-inĩ Ngai ona no wa ũtanyĩte kĩgongona kĩa nyamatu-inĩ Ngai na nĩkĩo twĩhaha mũthenya wa ũmũthĩ Mũrungu wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho ona ngagũtia kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nyamatu-inĩ Ngai nĩ tondũ mĩbango yothe Mũrungu wa Isiraeli ĩkoragwo moko-inĩ maku nyamatu-inĩ Ngai. Ithuĩ nĩ ũkũbanga tũbangaga kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ no we nĩwe ũkinyanagĩria kĩgongona kĩega nyamatu-inĩ Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ngakwarĩria Mũrungu wa Isiraeli nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe aratwĩrorera kĩgongona kĩa nyamatu-inĩ Ngai. Nĩ tũratigania na mũthenya wa ira kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ na ngagĩa na mwĩhoko atĩ nĩ ũmarĩithĩtie no kamamenyera kĩgongona kĩa nyamatu-inĩ Ngai ona nĩ ũmekĩte wega thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya Mũrungu wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai na makĩria mahinda ma tũkoretwo tũgĩcemania thĩinĩ wa gĩtĩomba-inĩ gĩkĩ gĩaku nyamatu-inĩ Ngai nĩgetha tũigue baba matu-inĩ kumana na kũrĩa kĩgongona kĩa nyamatu-inĩ Ngai ona nĩgetha tũkũre kĩroho kũgera mũthingi-inĩ wa kiugo gĩaku Mũrungu wa Isiraeli. Twakĩhoya kũrutwo nĩwe Mũrungu wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai. Mĩaraho mĩega nĩ twainivite roho waku mũtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nyamatu-inĩ Ngai nĩ twĩgũtirio ndono matũngĩhota gwĩka ũtarĩ hamwe na ithuĩ Mũrungu wa Isiraeli no nĩwe tũretaga gĩkeno na ithaa rĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ twaregana na confusion yothe ũcio mũrĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nyamatu-inĩ Ngai. Roho wothe mũru ũtũmagwo kana ũgaikio Mũrungu wa Isiraeli wa kũwatakia andũ aku Mũrungu wa Isiraeli ona wa kũnyita macini kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nyamatu-inĩ Ngai. Twaũkanja na twagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndaria thakame ya Mũrungu wa Jesu Kristo thĩinĩ wa studio ĩno kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nyamatu-inĩ Ngai. Ndaria thakame ya Jesu Kristo Mũrungu wa Isiraeli igũrũ rĩgiĩ macini ciothe tũkũhũthĩra mũthenya wa mũthenya nyamatu-inĩ Ngai. Ona ndaria thakame ya Jesu Kristo Mũrungu wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai igũrũ rĩa producer ona igũrũ rĩa camera person Mũrungu wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai. Ndamarigicina nĩ tiria thakame ya Jesu Kristo na ndamecira igũrũ maku akwa roho mũtheru kĩgongona kĩa nyamatu-inĩ Ngai. Ndũkareke monekane nĩ ũcio mũrĩ kĩgongona kĩa nyamatu-inĩ Ngai no twagũthaitha wĩgocithie tabarĩra-inĩ Mũrungu wa Isiraeli nyamatu-inĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ twagũtĩa na nĩ twatũgĩria rĩĩtwa rĩaku itheru nĩ tondũ wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũtigu Mũrungu wa nyamatu-inĩ Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai we mũhigi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihigĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua
we muthaturi mutumia wa Manoa atuire ari thata na nyuaga njohi ukimonyita na guoko gwaku ukimuturo ukimuhihinya kigia Samsoni Ngai we muhihinyi ona nige we muthondeki we muthi wariomba niguo ndagutua niguonete niuhihinyete ugathondeka niuthondekete ukandura ukandura Ngai ukiria ungienda kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimuturo ukimuhihinya gitwa Paulo Ngai we muhihinyi Ngai we muthondeki we muthi wariomba niguo ndagutua ukadura Ngai haleluya sela malekothu Daudi agigutwa wenewe ihiga yeihonokero riake tondu wamugereirie hari Saũlũ ukimuthondeka ukimutura gitumuthamaki Ngai we muhihinyi Ngai we muthondeki we muthi wariomba niguo ndagutua todo hari nie niuhihinyete niuthondekete ukandura Ngai ukiria ungienda Ngai we muhihinyi muthondeki we muthondeki we muthi wariomba niguo ndagutua niuhihinyete ugathondeka niuthondekete ukandura Ngai ukiria ungienda ukandura Ngai ukiria ungienda ukandura Ngai ukiria ungienda ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo nĩ mũthenya tũragwĩtĩra muthenya mwega muthenya munene uria Ngai athagathagite wa gukururia mathina-ini mirimo-ini thieya-ini mathire-ini utumwo-ini ona kioho-ini ogio giothe ni muthenya munene tugakorwo naguo wa gukunurio morito-ini maitu ni Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya ukio kunurio no kunurio ringi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukiuma kuo mweri ĩmwe mweri wa 7 ni uguthii ukiugaga Ngai
nĩ mũkunũria tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya ũke ũkunũrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri ĩmwe Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja kũkũ Theophilus Church Njathainĩ Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Amen. Na tugakorwo na Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tugakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunũrio, kwehererio thieya, nigetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Muthenya wa mũthĩ nĩ muthenya ũngĩ wa mwanya mũno ũrĩa Ngai atũgomanirie thĩinĩ wa gĩtĩũmba-inĩ kĩa Jehova, nigetha tũigue ũrĩa enda kwaranĩria na ngoro citũ mĩaraho mĩega, kana tũigue kĩrĩa aharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũrore maandĩko marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere, kwambĩrĩria oro hau ĩmwe. Athamaki wa mbere kwambĩrĩria oro hau ĩmwe. We na Biblia ya Gĩthũngũ nĩ 1 Kings chapter 13 from verse 1. Na nĩngũthoma maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩ: na rĩrĩ, kũu Bethi-Eli gũgĩũka mũndũ wa Ngai woimĩte Juda ena ndũmĩrĩri ya Jehova, nake Jeroboamu agĩkorwo arũgamĩte kĩgongona-inĩ agacine ũbumba. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩanĩrĩra na ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo ya Jehova, akĩaria ũhoro ũkoniĩ kĩgongona kĩu, akiuga ũũ atĩrĩrĩ: we kĩgongona gĩkĩ Jehova oigĩte ũũ, kaana nĩ gagaciarwo ka mbarĩ ya Daudi, nako gagetwo Josia, na igũrũ rĩaku nĩho gagathĩnjĩra athĩnjĩri Ngai ama matĩri-inĩ ma kũndũ gũtũgĩru, o arĩa macinagĩra ũbumba igũrũ rĩaku, kamarute igongona, namo mahĩndĩ ma andũ magacinĩrwo igũrũ rĩaku. Na akĩonania kĩmenyithia mũthenya oro ũcio, akiuga atĩrĩ: gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia kĩrĩa Jehova, na akĩonania kĩmenyithia mũthenya oro ũcio, akiuga atĩrĩ: gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia kĩrĩa Jehova onanĩtie, atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgwatũkanga, naguo mũhu ũrĩa wĩ igũrũ rĩakĩo ũitĩke thĩ. Na gũgĩkinya atĩ Jeroboamu mũthamaki aigua ũhoro ũrĩa mũndũ ũcio wa Ngai arĩirie kĩgongona kĩu kĩarĩ o kũu Bethi-Eli na mũgambo mũnene-rĩ, agĩtambũrũkia guoko gwake arũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩu, akiugaga atĩrĩ: mũnyitei. Nakuo guoko kũu gwake atambũrũkĩirie gũgĩkĩũma, akĩremwo nĩ gũcoka gũgũthuna. Mwathani Ngai twaheo goci. Haha nĩ tũrona hena ndungata ya Ngai ĩrĩa yatũmwo itũra rĩu rĩrĩ rĩa Bethi-Eli nĩ Ngai, nĩgetha athi thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai akore mũthamaki wetagwo Jeroboam arĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai akĩruta magongona. No magongona marĩa arutagĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ-rĩ, kana igongona rĩrĩ arutaga-rĩ, rĩtiarĩ rĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai. Na nĩ kuona onete atĩ mũndũ ũyũ nĩ arongoragia mĩhianano, kana nĩ arongoragia Ngai ingĩ. Na Jehova hĩndĩ ĩrĩa acũthĩrĩirie arĩ matu-inĩ-rĩ, nĩ aringirwo nĩ tha nĩ ũndũ wa kuona wĩra ũrĩa warutagĩrwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩake, na agĩtũma ndungata yake
kana agituma munabii wake nigetha athi akari na muthamaki ogwetwo Jeroboam. Jeroboam ni kurugama arugamite kigongona-ini otira muthenya wa muthi hari ndu mwe njira ngoragwo ngira andu uhoro wa kigongona. Kigongona ni kiohoraga kana kigongona ni gikoragwo na hinya wakio kana kigongona ni gikoragwo na ndu ukoragwo uri wa mwanya muno. No Jeroboam arugamite thiini-ini wa kigongona kia Ngai akiruta magongona kana akihoya Ngai ingi thiini wa kigongona kiagiru ni gukorwo gikihoera Ngai no aruta wira akiruta magongona matagirie mbere maitho-ini ma Ngai. Na gwenda wicirie muthenya wa muthi uhoro wigie kigongona ngithoma thiini wa ibuku ria maundu ma matuko ma tene chapter 20 ni handikitwo uhoro ngithoma thiini wa ibuku riu ni ukuona uria kigongona ati kungikagia mbara mwi kigongona-ini kana kugie na ohoro ci wa ruhiu rwa njora ri ni tondu kigongona ni kiu niho Ngai atulite ahoeirwo kana niho ahoyagirwo ri ni agoka na ni akarua mbara iyo yanyu na kana aria magoka thiini wa kigongona mari arwaru ni makamukira uhonio aria magoka thiini wa kigongona ni magakorwo mari ohoro ciho cia mithemba yothe. Uguo kigongona ni kiri hinya wakio kana Ngai hindi iria akakiamura horo wa kigongona kana nigetha agithondeka nigetha kugia na kigongona ri ni amenyaga ati thiini-ini wa kigongona giake ni kwendu marithia mena matitikite mirigo meritu na magatuika kuohorwo. Ni amenyaga ati thiini wa kigongona giake ri ni kwendu marithiaga marumito kana kwina uhoro ucio wa hinya wa irumi na makohorerwo kuo. Uguo kigongona kiari kia mwanya muno na ni kiari na hinya wale wa mwanya muno na nikio atumire ndungata ino yake kana munabii mwanake uyu mundu mwithi athi thiini wa kigongona nigetha arie na Jeroboam ni tondu magongona maria arutagira Ngai kwa ihinda riu matiari metikire kumathani Ngai itu heo goci. No hindi ria munabii wa Ngai atumirwo ni Ngai kana riria athire thiini wa kigongona ri riria aririe ciugo icio tondu niakorire akiruta agicinira ufumba thiini wa nyumba ya Ngai mwathani Ngai tu heo goci. Riria amukorire nake na mugambo munene kuni ni undu iguru rigi ndumiriri ria Ngai amutumite nayo ri Jeroboam ndoire ndumiriri iyo uria kwagiriire kana ndamiyukirie ta ndumiriri yaumite kwi Ngai mwathani Ngai tu heo goci. Na riria mundu uyu anirire mugambo munene kana munabii wa Ngai anirire mugambo munene ri Jeroboam akiuga ati mundu ucio wa Ngai anyitwo na riria atamburukirie guoko gwake ri gugituika gwa koma mwathani Ngai tu heo goci. Jeroboam ari thiini wa kigongona niku arutagira magongona ma Ngai cia Bali nake ndungata ino ya Ngai kana munabii wa Ngai waikiririo maguta ri nake aririe ciugo ici ario thiini wa kigongona kia Ngai mwathani Ngai tu heo goci. Tukona ati Jeroboam roho uria wari thiini wake ri ndwari roho wa Ngai no roho uria wari na munabii mundu munini kana munabii mundu mwithi ri wari roho waumite na kuri Ngai na ni Ngai wamutumite na ndumiriri yama na yari njagiriru. Ni tondu hindi iria Jeroboam atamburukirie guoko gwake nigetha onanirie nigetha munabii atuike wa kunyitwo ri guoko kuu gwake gukiuma mwathani Ngai tu heo goci. Na ngakenera Ngai muno ni tondu mandiko marauga atiriri akiuga atiri munyitei na kuo guoko kuu gwake atamburukirie gukiuma akiremwo ni gucoka guguthuna mwathani Ngai tu heo goci. Atiriria atamburukirie guoko akiheana instruction ngucia tondu ari muthamaki ri niari na thigari nyingi kana niari na andu jeshi nene muno iria amurigicirie ni tondu maita maingi mundu ari muthamaki kana wanakorwo ari muthamaki matikoragwo mari handu mariki ni makoragwo maigitwo security ni maigirwo security ya kumagitira kana ya kugaciriria ugitiri. Na noguo nake muthamaki Jeroboam ri onake niari na security kana andu aria mamuigagira security aria maturaga mamuthiururukiirie nigetha ndakone uru ni tondu makoragwo maigitwo hau nigetha kumenyera muthamaki ndakone uru kana gutikage ona ungigeria gukinyira muthamaki ukoragwo ri undu muritu muno ndungihota kumukinyira ni undu wa security iria akoragwo aigirwo. Na niguo erire andu acio aceki yake ya security kana jeshi ciake manyite mundu uyu wa Ngai mwathani Ngai tu heo goci. Ndumiriri ino yukite kuma kuri Ngai na ni gukanio akanayo akiheo wani ni undu wondu uria ekaga thiini wa kigongona kia Ngai ri ndwari mwagiriru mbere ya maitho ma Ngai. Na mandiko ma Ngai magathi na mbere makauga atiriri nake muthamaki ndacokire gucoka kuhota guguthuna onakio kigongona kiu gigiatukanga naguo muhu ugiitika thi umite kigongona-ini kiu ota uria kimenyithie
kimenyithia giatarie ku kionanetio na uhoro wa Jehova ne mundu ucio wa Ngai. Mwathani Ngai twaheo goci. Ndomereri ino yareheirwo Jeroboamu kana ndomereri ino yarehetwo thiini wa kigongona kia Ngai ri, hindi ria muthamaki ahuthirie ndungata ino ya Ngai kana atire matuo ma kunyitithia mundu uyu wa Ngai ri, kigongona ni ndwa ndomereri nigetha mundu uyu amenye kana yari sika rubber stamp ni ta kuhura muhuri ati ndomereri ya mundu uyu wa Ngai akurehete ri yuma ndomereri nginyaneru kana kumite thiini wa gitiine kia unene. Mwathani Ngai twaheo goci. Nimwe ni turehagirwo ndomereri na hihi mumurorari wakwa wi haria hothio riri, maybe wanareherwo ndomereri kana wanaheo ndomereri ingi ciana hinga na ingi cianaga kuhinga, na hindi ciothe urareherwo ndomereri ri ni ubati gukoragwo ugitega matu maku muno nigetha umenye kana ndomereri iyo yumite kuri Ngai kana ndomereri iyo yumite kundu kuri yumite mwena uriku. Ni tondu rimwe ni gukoragwo na heho cia mucukani na ndiye kana murori wakwa ni ataukwo ati hena ona rimwe ni tuigua migambo ugakorwo ndurakurana kana ucio ni mugambo wa Ngai kana ucio ni mugambo wa Saitani, na rimwe ni turehagirwo ndomereri igakorwo ingi ciumanite na kuri Ngai ingi cigakorwo ciumanite na kuri andu. No ino ni tuona kindu kia mbere yari ndomereri yaumite kuri Ngai ni tondu hindi ya Jeroboamu augire mundu ucio wa Ngai anyitwo ri, ndomereri iri arehete ri ikihinga oro hindi iyo tondu arehete ndomereri ati kigongona kiu ni gigwatukanga na ni giatukangire immediately ni tondu ndomereri ni yaumite kuri Ngai ndumite kuri mundu uyu wa Ngai ndiari ndomereri yake no yari ndomereri yaumite kuma gitiine kia unene. Na mamandiko ma Ngai makauga atiriri, nake muthamaki agicoka akira mundu ucio wa Ngai atiri ta thaithira Jehova Ngai waku njitikirike niwe na uhoere niguo guoko gwakwa kunjokerere. Niereherwo ndomereri na niekomete kuhuthia mundu uyu wa Ngai na akahuthia ndomereri tondu ndathikiririe ndomereri naugire mundu ucio wa Ngai anyitwo. No hindi iria guoko kuu kuomire na ndomereri iria yatumitwo kana iria Ngai atumanite igituika ya kuhinga ri, akira mundu uyu wa Ngai amuthaithanirire kuri Ngai nigetha amuiguire na nigetha guoko kuu gwake gutike gwa gucokana. Na mandiko ma Ngai makauga atiriri, nake mundu ucio wa Ngai agithaitha Jehova na